President na mutongoria wĩ gatũ mũno nĩarĩkĩtie kũhurũka. He has died in a tragic helicopter crash that happened yesterday. Na akuĩte alongside 7 other people who are with him in the helicopter. Andũ othe 8 mararĩ ndege-inĩ ĩno, gũtirĩ mũndũ ũrasurvivire. Very tragic news that have hit the entire world. Na othe twĩngĩtigĩte a Kenya makĩrĩra maithori, makĩremwo kũhingĩrĩria maithori mao nĩ ikuũ igĩrĩ irahanĩkĩire family ĩmwe mwena wa Murang'a. Mutumia ũmwe nĩaruzĩte ciana ciake igĩrĩ at once, 2 sons who died in a very tragic accident makuanĩte na nduthi, but their lives were cut short thutha wa gũkorwo magĩkũnwo nĩ ngari na gũcũngĩrĩria ikuũ cia aya erĩ. Na on top of that, they were in the company of a lady ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo ararĩ mwendo wa one of these sons, na onake arakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Na the saddest part is that she was pregnant. Na nĩ iruo na igũtha inene mũno kũrĩ mũtumia ũyũ ma ũrĩa ũrakorirwo akĩhotwo nĩ maithori, agĩtarĩria ma ũrĩa akorirwo wa gũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno ya ũrĩa kwahanĩkĩra ciana ciake. Rũgano rũtigĩte aingĩ makĩhotwo nĩ maithori. The pain of a mother having lost 2 of her sons in one day, one single incident, nĩ ũndũ wĩna ruo mũno, na tũkĩhoera family ĩno. We pray for God's comfort, God's peace, na Ngai marokorwo wa kũmũmĩrĩria na kũmũhe hinya, tondũ ti hahũthũ na ciana ciake ma irohurũka thayũ. Na rĩu kũrĩ some sad and breaking news that shook the world this morning. Andũ othe thĩ ng'ima magĩtigwo magĩcakaya na bũrũri wa Iran, whose president has died in a tragic helicopter crash, na erĩkanĩte gũkorwo ekumĩte ceremony ya kũhingũra dam on his way to another city when the helicopter that he was traveling in crashed and all 8 occupants died. And the tragic helicopter crash is said to may have been caused by the heavy fog which is being experienced in the northern part of Iran, kũrĩa nginya mĩhang'o ya gwetha ndege ĩno thutha wayo kũgwa nĩ kuma na moritũ maingĩ mũno. Rescue operations faced so many difficulties due to the heavy fog, na gũkĩrĩkana atĩ 1 person survived but only for some few hours, akĩgeria gwetha ũteithio no onake akorwo wa gũkua. Ikuũ ciagĩtiga aingĩ na kĩeha na magĩcakaya mũno na kũũmĩrĩria bũrũri wa Iran ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. President Ebrahim Raisi and the other 7 victims marohurũka thayũ.